thank you former PPU wa kuma kuku Nyairobi Kifushi, former PPU Kifushi. Thank you goko wi mitambo-ini, tunakupenda sana. Kule Kirinyaga ni junior kurugamirire wega, asante sana. Ne bona Kifiso Kifushi etagwo Kifushi etagwo Mr Kifushi. Hena mundu ungi wetagwo Mwangi araje mitambo-ini muno kuria nenda-ini ni andu aingi muno me mitambo-ini. Thank you very much. Ngai amweke maundu mego na makirathimo. Ona kuria nenda-ini cia ukinyaniria ona kuria kwa Kawaru hena my sister wi kuria ku etagwo Leso Jenga akoragwo kuria nja wa bururi. Ndirakuona muno Leso Jenga. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Hena mundu ungi ekuria Murang'a njira Martin wa Janet twikuo muno na ndukariganirwo ndiramenyithio ni mwerekera wakwa right now kwina andu tatandatu mekereirwo o mundu ngiri 2020 ugu ithari ria bendigitie andwana ndaika 40 andwana o mundu ngiri 2020 na ngirikiriria hena mundu wa ngiri 300 o ngirikiriria hena mundu wa ngiri 300 umwe. Baby number ni 919155 baby number ni 9155 ekogwe ihenya gutuma ciringi 99 gwe baby number uramena thini wa screen ni yaku kana irathi thini hau nenda-ini wike ciringi 99 ni nani Martin wa Janet weterere gukumbura ngiri 20 ithari ria mbere tukuheaga andu megukinya andu 20 na no turathi na mbere na kumaikiria besha na ithari ringi na besha o andu megukinya andu meguthi uguo nginya 20 uguo kiro gweka no kugeria munyaka we baby number ya 919155 thaici andu tatandatu muguthi na mugwanja me besha-ini wewe hau gwina 99 tukigeria munyaka nigetha maundu mako mari hana na ngumenyithie ciringi ngiri 1 ni ngugwikirira eta credit we ugwikia rugambi ruretwo atia rugambi ruretwo ihinda riega ni ngugwikirira we utekirite rugambi ruru thini wa thimu-ini yaku uhinye *811 *335# thini wa thimu-ini yaku uhinye *811 335# rugambi ru wekira odumene kwi namba ya 0723328846 nina ni gwikiria credit ya ciringi ngiri 1 andu 10 itharu ringi ni nguhe andu 10 uguo geria munyaka uyu wekira credit kiu unjikirie rwimbo rwitagwo ihinda riega. Muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa Mwathani tukarehwo motungata weakuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 335#. Oya thimu yaku hinya *811 335#. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku. Haya irumiria we wanarumo kana ona iria ni ndanarumo he muthenya tukarihirio rwimbo ruu rwitagwo ihinda riega urahinya *811 335#. maundu makorwo mari mega thina mbere na kugeria munyaka wa ngiri 20 no gerie munyaka wa ciringi ngiri 300 thini wa baby number ya thini wa screen ni iyo irathi hau ya 919155 tugucokereria ni gukorwo githana na muhotani ucio nake ndungata ya Ngai ya ithaa riri ni wewe mwari wa ithe witu ni akinyite na ngati ungi ere gukorwo ha ihinda ringi ndagika nini njega cia Ngai riu ithaa riri ya mbere ithagumia ria ithaa ria mbere we utanagithie kanitha nayo githire ni undu wa demand message nyingi kuona andu magaki njira ndungata ya Ngai tucokerie mutumishi wa Mungu wirega kurehe wa muhiriga wa Sara ugwitwo Pastor Bethi Shege andu mahutirio kuhutio na riu ri ni woyu nionekana. Karibu tena my sister. Oh yes.
Karibu tena. Asante na shukuru. Ngai ni mwega. Hinde ciothe. Na hinde ciothe. Ngai tu ni mwega na ni muthingu. Ni njui Ngai ni akumenyereire. Muno makiria. Na wakorwo ima kanitha. Na ngate ya Ngai. Na wona ndagika nini nigetha uke wariria andu ngiri na ngiri. Niguo. Aria makwendete. Niguo Ngai. Na aria manyandikiire message makija tucokerie Pastor Bethi. Pastor Bethi. Riu ndakiuga atiri wathika akiri Ngai. Akiri Ngai. Na tondu nawe ni uronekana ri. Ngai ndaheo goci. Amina. Karibu sana. Nui niki? Tondu twatigire twamaimiri gatirica-ini. Okay. Koguo ni mamenyete ona murango ngihingwo. He gatirica. Hari na gatirica. Mundu angiumira. Ngakigoca Ngai Martini. Hamwe na timu yaku yothe na mutungatiri Tito. Na kairetu kau getwo gwitwo Royce Mwangi. Retwo ria Ngai rirogocwo. Amen. Riu ndiye ukahanyukite muno. Niguo. Nyumite kuria Shiro Mountain of Prayers. Kou ndatiga gwakanite mwoki no thiomi cirathiomo kou. Na kwirorera kameme ndaigua wamekirira screen. Eni. Watiga wamekirira screen. Niguo. Wamera matwarane nawe. Haha kwa haha. Niguo. Ni maikare hau. Amen. Karibu. Riu ndiagioka. Riu urenda gutwira atia? Ndoka kwira mundu umwe wi haha. Githomo-ini kiria ari. Kana ihinda riria ari githomo-ini na githomo-ini kiu ni gatuma andu ao kana muturira wake ucenjie na honokie andu aingi aria atari eciria nginya na meciria make. Githomo-ini kiria ari. Githomo-ini kiria ari. Ni kuri kihinda gikinyaga Martini ugakora mundu undu-ini aragerera kana kundu kuraihu muno na andu ao no mundu ucio ni ugatwika uteithio no mundu ni arigagwo atiriri ni kinya ri ngutura ndi undu-ini uyu uguo niguo mwathani witu arateithia ati kwi mundu wi haha githomo-ini fulani na githomo-ini kiu ni gatwika uteithio kuri andu aingi. Ngwenda tuthome maandiko ma Ngai na Jesu ni mwathani njitagwo Pastor Bethi wacege Jesu aturathimanirie hamwe thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria atumwo 7 iyo niyo ndenda guthoma njihuritwo ni wega wa Ngai kamuhari ga 21 na 24 rekei thome thiini wa ritwa Yesu Kristo. Amen. Nake atwika wa guteo mwari wa Firauni akimwioera akimurera tari murio wake mwene. Muhari wa 22 nake Musa akirutwo ugi wothe wa andu a Misiri agikorwo eno hoti akiaria ona agika maundu. Amen. No riri riria aninete ta miaka 40 akiigua na ngoro yake akienda gucerera andu ao ti ciana cia Isiraeli. Na riria onire umwe wao akinyarirwo akimugitira akimurihiria oru ucio ekitwo akiuraga Mumisiri. Ni amuraga mwathani Ngai akumio. Amen. Ngai maandiko maraiga Musa agiteo ni tondu wa situation iria yari kuo agicoka akigwa moko-ini ma mwari wa Firauni kuria itura ria Misiri. Maandiko maraiga hindi iria Musa aninire miaka 40 ari bururi-ini wa Misiri ari moko-ini ma andu aria matwite andu ao ngombo agiciria athie arore andu ao. Ni kuri no andu umwe wahanikire Musa njira-ini agithie kurora andu ao agikora mundu uranyamaria mundu wao. Maandiko maraiga akimuringa akimuraga. Undu wi haha Musa ni amuritwo ni Ngai o thiri-ini cia Ngai atwike muhonokia wa andu ao. Maandiko maraiga atiriri hindi iyo Musa ri onake mwenyewe ndamenyaga no ni aiguire ena nyota ona kwiririria ona kumisia andu ao akiona ni wega athie Martini akarore andu ao uria maikarite. Ni kuri mundu wi Misiri ni kuri mundu wi ukombo-ini ni kuri mundu wi thina-ini no meciria-ini make ri ni aciragia uria angithie guteithia andu ao. Ni ngwenda gukwira atiriri kana wi Misiri ya mathina kana wi Misiri ya murimu kana wi Misiri ya wagi wani we wina uteithio wa andu anyu wani we wina honokio-ini wa andu anyu. Maandiko maraiga atiriri akinya haria macemani na mundu uyu ri Mumisiri ri akiona kwi mundu wa aranyamario nie ni njui kwi maundu makoretwo makinyamaria kwanyu na ni hoyaga Ngai kahinya kanini. Reke ngwire thiri imwe hindi iria Musa ari
Misiri rĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩagĩire thĩinĩ wake, agĩire na ũgĩ, akĩgĩa na ũhoti na akĩgĩa na hinya. Kwĩ mathĩna mokaga, Ngai agatũma ũgĩe na ũhoti, ũgĩe na hinya, na ũgĩe na ũmenyo. Mwathani Ngai akumio. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩthĩna-inĩ Tito, maũndũ nĩ mokaga magũkũhĩgia, maũndũ nĩ mokaga magũtũma ũgĩe na hinya. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Musa rĩ nĩtwĩragwo atĩ arĩ mũndũ watondoiraga, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Ngai atũmire agĩe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũkombo-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩthĩna-inĩ, ndũkanathiĩ kũhorera. Maandĩko maiga atĩrĩrĩ, kiugo ũgĩ nĩ ũrabatara, ũhoti nĩ ũrabatara, ona hinya nĩ ũrabatara, nĩguo ũhote gũteithũra andũ anyu. Kwĩ mũndũ wĩ haha wĩ gĩtanda-inĩ wĩ ruo-inĩ, kwĩ mũndũ wĩ haha ũhingĩirwo nyũmba, arĩ o Misiri-inĩ, arĩ o ruo-inĩ, no thĩinĩ wa ruo rũu rĩ nĩ kũrĩ na ũhoti, nĩ kũrĩ na hinya, ona ũgĩ Ngai arakũhe. Mwathani Ngai akumio, Mwathani Ngai akumio. Hinya na ũhoti nĩ ũraheo, nĩguo rĩrĩa ũgacemania na magongona maremete, we ũkamaringa na ũmũrage. Gũtirĩ hingo Mũmisiri agakũhota. Isiraeli nĩ yabataraga mũndũ wa kũmahonokia, Isiraeli nĩ mabataraga mũndũ wa kũmateithũra, no mũndũ ũrĩa wamũrĩtwo rĩ arĩ Musa ndungata ya Ngai. Ona Misiri, ona arĩ ruo-inĩ, ona arĩ ũkombo-inĩ, nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hitho-inĩ cia Ngai mũndũ ũmwe ũhithĩtwo handũ matini, na ahithĩtwo rĩrĩ egĩthĩna-inĩ, emĩrimũ-inĩ. Nĩ mũingate kanitha, kanitha nĩ gũthira arathira, wĩ ruo-inĩ burani, wĩ gũkombo-inĩ, wĩ maũndũ ũragerera, ũndũ ũyũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ngeka atĩa nyume ho. Kenera Ngai ũmũthĩ, nĩ egũkũhe ũgĩ, nĩ egũkũhe ũhoti, na nĩ egũkũhe hinya. Ona wĩ ũkombo-inĩ rĩ nĩ harĩ na kĩndũ gĩtigaru, ona wĩ ũkombo-inĩ rĩ nĩ harĩ na ũndũ mwega thĩinĩ waku, ona harĩ na ũkombo rĩ nĩ harĩ na maguta ma Ngai marĩa megũgũteithia kũraga Mũmisiri. Haleluya. Mwathani Ngai akumio. Andũ arĩa monaga Musa meciragia agathirĩra gwa Firaũni, no matiamenyaga Musa arĩ gĩthomo-inĩ. Musa nĩ gũthoma athomaga ũrĩa Misiri matendaga, ũrĩa Misiri marĩ oragani, ũrĩa Misiri marĩ arũi, ũrĩa Misiri mendaga gũtua andũ ngombo. Reke ngũkwĩre thĩna-inĩ ũcio rĩrĩ, ũndũ-inĩ ũcio rĩrĩ, wĩ gĩthomo-inĩ, ũhĩga mũno, gĩa na ũhoti, gĩa na hinya. Ũguo nĩguo ndakwĩra, gĩa na ũhoti, gĩa na hinya, gĩa na ũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkang'ethera Mũmisiri ndagagũtoria, ũgũtuĩka mũteithũrani, ũgũtuĩka mũteithania, ũgũtuĩka mũhonania, ũgũtuĩka mũhunjia, ũgũtuĩka gĩtonga gĩa itũũra. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ weciragia ũrĩa Musa arekwo nĩ Ngai, ũrĩa Musa arekwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu rĩ nĩ amenyaga kĩruka kĩa Misiri, wĩra wao nĩ gũtua andũ ngombo. Nĩ tũĩ Mũgĩkũyũ aigaga thĩna nĩ mwarimũ, thĩna nĩ mwarimũ nĩ ũthomithagia mũndũ. In every situation ũrĩa ũrĩ, he gĩthomo ũrathoma, he gĩthomo ũrathoma. Ndũkemenere situation ĩyo, ndũkaire Ngai waku situation ĩyo, ndũkaũthie Ngai waku situation ĩyo, tondũ wĩ gĩthomo-inĩ na mũndũ ũrathoma rĩ nĩ ahetũkaga. Ndahoya ndũkagwe kĩrathi. Hĩndĩ ĩrĩa Mũmisiri oka rĩ, Mũmisiri nĩ magongona marĩa makũgiaga, nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkũgiaga, nĩ maruo marĩa ũgeragĩra, nĩ mĩrimũ ĩrĩa ũragerera, nĩ iko gũthũka, nĩ maũndũ kũrũgama, nĩ biacara gũthira. Hĩndĩ ĩrĩa ũkarũgamia biacara rita rĩngĩ rĩ ndĩkagwa, nĩ tondũ nĩ ũhetwo ũgĩ, ũkagĩa na ũhoti, ona ũkagĩa na hinya. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wĩ haha ũroragia Ngai ngũinyĩrĩrĩka nginya rĩ, kuona rĩu hinya wakwa nĩ mũthiru, rĩu arohoka thutha wa mĩaka 40. Musa akĩigua nĩ erirĩria andũ ao. Nĩ ndĩenda kũmona kwĩ mũndũ ndĩraigua agĩcoka, kwĩ mũndũ ndĩraigua agĩcoka kwao, na ndũracoka na gĩconoko, wathiĩ gũteithũra andũ anyu, wathiĩ kũhonokia andũ anyu. Kwĩ mũndũ ndĩraigua wĩ njĩra aimira na magũrũ kwao, egũcoka ekuĩte
Oh yes. Kwi mundu ndiraiguithika mothe we gitanda-ini Ngai arogukiria gitanda kiu utuike muhoyaniri andu makahonaga andu makohoragwo ni tondu thiini wa andu ucio ri tiguthira arathira urare thukuru urare githomo-ini muvutwo mundu ni avutagwo wira no ucio uvutagwo wira ri muthenya wa mithenya hindi akoraga mumisiri agatuika mwandikani kwi mundu wi haha ni samba boy wa andu ari o misiri-ini hindi iri ukagia na hinya ugie na hoti ona ugie na uge ukaima samba boy utuike mwandikani ni ndiraigua Ngai akinjariria gutiramakania kana uri house girl ni kuri na undu mwarekeka misiri-ri wira waku no ukombo wira waku no gwathwo no matuko ni makinyu ni mamaya uringa mo misiri ucio utige gucoka kwandikwo mawira makombo na maithori hinda ni ikinyu Ngai akuhe hoti akuhe ugi na akuhe hinya thiini wa ritwa ria Jesu we githomo-ini na githomo-ini ni ukuhituka we githomo-ini na githomo-ini ni ukuhituka we githomo-ini na githomo-ini ni ukuhituka amen Ngai we githomo-ini Tito urari githomo-ini na githomo-ini ni uhetukite mu Misiri ndarirugama ringi mbere yaku ni kumuringa na ti kumutigia kumuringa na kumuraga andu anyu meturire na thayu Israeli arora uguo ikaga ni tuhetwo mundu jamba kaira gutwa jamba yakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you ndungata ya Ngai. Amen. Niĩ kone niĩ ndona andũ makuhũrĩra rũhĩ na niĩ no ngũingĩhũra nĩ tondũ wa kiugo kĩega kĩa mĩaraho tabarĩra-inĩ ino ya Kĩgoco Sunday. Ndũkĩmaririkanie namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 714 272 0721 714 272. Pastor Beth Shege. Hoya na sekendi ĩmwe. Amen. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aku Ngai. Mwathani gutiramakania ni a Misiri ariku maturite mamagiite no muthi Ngai ni ukuheana uhoti uheane ugi ona uheane hinya. Ngai we ucaguraga andu cagura mundu uyu thiini wa family yao cagura mundu uyu thiini wa ministry cagura mundu uyu thiini wa Kenya ona mabururi-ini atuike mundu umwe wa kunindaga ona kweheragia magongona maria magiaga micii yao ona matura ona bururi witu thiini wa Yesu Kristo twahoya kirathimo giaku ona thiini wa Kameme ona thiini wa Martini ona timu yake na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Morio na Roho Mutheru uguo niguo twahoya twitikitie. Grace ekure Facebook ni akenio muno niwe. Amen. Mundu to Josephat ni akenio muno niwe. Amen. Na shokera namba tu. Amen. 0721 714 272. Ngai amurathime. Thank you. Amen. Hi, etoko Pastor Beth Shege. Aragi uguo. Amen. Ni ndungata ndathime. Thank you so much. Ndire itheru. Haya, ndenda kuruga itha na ndenda kwamba kuruga itha ndamba ndahingia ngugite itha riria mbere kwi mundu kwamukira 300 na ni wega jikirio na haha muhotani wa 300 kwi paybill number ya 919155 oro guikia shiringi 9191 kwi 55 jikiria muhotani ucio thiini wa paybill number ya 919155 thiini wa tafarini no ya muthenya wa umuthi na muhotani ni uriku mundu gwitwo my director jikiria na haha uguo nigetha confirm paybill number ni 919191 aramukira 300 na kwina andu 20 ithaa riri maramukira o mundu 20 ndona kure iguru no besha marekirirwo ma director akona ma producer no iro cio mararuta kure computers uguo thina bena guikia ona ithaa riri ingi rina besha 20 na 300 kuri mundu umwe muhotani aretwo Rusi Waithira. Rusi Waithira ndikiwe kana raini ni njaranirie nake. Rusi? Yes. Rusi? Yeah. Rusi Waithira? Ni ndirakuigua. Muramuigua? Rusi Waithira? Hello. Hello. Katucokererie nake twaima bureki. No ni ndirake muigua my director. Haya, thank you. Tugucokereria na tugucokereria ithaa riri ringi rina mwago wa besha na rio ithaa riri ringi gugutwara o kuria Karatina
Ngũgũtwara o kũrĩa Karatina. Mũtungatĩri wa Ngai etagwo ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Karatina. Pastor Ben. Pastor Ben wa BNA. BNA. Yes. Ndamwona haha eharĩrie tũrũgeitha. Meme TV. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwe na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Man of the morning, the race, Samuel Wanjiru.
Asanteni sana arĩa othe mwĩ thaa ici mwĩ mĩtambo-inĩ ithaa rĩa kerĩ ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ithaa rĩ narĩo nĩ mwaki mũno tondũ ndĩramũtwara o kũrĩa karatina nakuo na ngona nginya kũrĩa aikaria kũrĩa Bushi me mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa Ngaita Bushi my sister wanyandĩkĩra message ye kũrĩa Ngaita Bushi aragĩtwĩrorera kũu guothe na arĩa othe mwĩ kũrĩa Nyahururu karibuni sana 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 ona kũrĩa Gĩtarĩ ona kũrĩa Naroko guothe handũ hothe haraigua atĩrĩrĩ kana handũ hothe Kameme TV ĩrakinya nĩtũrona message yako kwĩ namba ya 21182 na ithaa rĩrĩ kama kawaida inyuĩ mũtanarĩa mbeca ithaa rĩrĩ tageria mũnyaka nawe waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici we waingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ thaa ici geria mũnyaka ũyũ wa ciringi 20,000 ũcoke ũgerie mũnyaka ũyũ wa 300 thĩinĩ wa paybill namba ya 9191 ũgerie thĩinĩ wa paybill namba ya 9191 ũgerie mũnyaka ũyũ nĩ tondũ nĩgũgwĩkĩrĩra 20,000 ithaa rĩrĩ na njoke njĩkĩrĩre mũndũ ũmwe ciringi 300 ndũkĩgerie mũnyaka ũguo paybill namba ya 919155 ũgerie maita maingĩ niĩ nani ngũtue mũhotani wa mbeca icio fari na nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai thiĩ na mbere na kũndandĩkĩra message kũrĩa guothe ũrĩ na niĩ ngorwo ngĩmĩamũkĩra na ũcoke wamũkĩre kĩgoco kĩa mũthenya wa mũthĩ gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro wĩihũrĩtwo nĩ roho mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme roho ategwĩtigĩra ndirĩ ndatithia ta ndĩna guaya ngĩmũthaithanie ngeitaga maitho ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna ona ngaihũrwo nĩ kĩeha tũtiaragia na ũrũme no kĩeha ate tũtiaragia na ũrũme nĩ kĩeha kũthaithana na kĩeha nĩgetha mamenye ciugo ici tondũ ũngĩgũthũkĩra mũndũ egwĩciria ũrahũthĩra ngima no ũkĩaria na kĩeha kana eciria wĩna bitterness nawe kana eciria wĩna ũru no ũramũtara nĩgetha agarũrĩre amen o tũrĩa tũrera bũrũri witũ tũraikara tũkĩmwĩraga tũgĩe na thayũ tũikare twendaine na nĩ tũkamĩita kũrĩa mweri 28 mweri wa 5 tũkamĩita ona ti kũmĩita already ndĩigua itĩtwo gwitũ nĩ gũcokia tũgathiĩ gũcokia ngatho hallelujah tondũ twambia kwanĩrĩra rĩu rĩ kĩhiũ mwĩrĩ andũ arĩa makoretwo makĩmĩendia kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ rĩ nĩ moete moko igũrũ no matigathame itũra rĩu mũikari wa kĩhiũ mwĩrĩ matigathame nĩ maite tu mũikari wa kambĩ nona harĩa kambĩ indo hoe harĩa kambĩ rĩu hau matinia na hũra mũbira kanitha-inĩ wa independent hau kanitha ũcio wa Idi nĩkuo ndathomaga natharĩ mandagũthaitha rĩu twathiaga kũhũra mũbira hau nĩ wakĩririkana nyororoka ĩrĩa na he nyororoka ndiũ kana nĩnyonaga gatĩri ka rendi hau karĩ oho rĩu rĩ aikaria kĩhiũ mwĩrĩ nĩmoe hau kambĩ rĩu hau kaĩ nĩho tũgakorwo mũthenya ũcio tũke na jeshi ĩno tũke na aini tũke na hunjia tũke na macounselors mekwarĩria andũ acio maingĩrĩtwo nĩ roho ũcio mũru wa kwenda kũnina mbeũ wa kwenda tũkĩte kũmera o magarũrĩre matikore magarũrĩre o mũndũ ndakore tarĩu ũngĩtwo baba nĩ mũndũ nĩ ũkenaga mũno no mũndũ ũrĩa mũtĩrie ndahotaga gwĩtĩka baba rĩu niĩ komati nĩ wanjanĩri ndanyuire njohi ĩrĩa na harũi tondũ he ndemu ĩ hau nene mũno na nĩ ngakuonia ndemu ĩyo arĩa twagĩraga thamaki ndanathiĩ ho nĩ ũmĩũĩ ĩno ĩ haho rĩ he handũ he mathanjĩ na mathanjĩ mau rĩ nĩho ngoraga mariko 3 mekĩrĩtwo makaigĩrĩrwo nduramu mwanake agũtha kanyamũ ka ciringi 10 tambe ũnjĩre atĩrĩ ĩno ĩrarugĩrwo hitho-inĩ na rũĩ-inĩ nĩ kĩndũ kĩega kĩu kwanja ĩno ĩ rũĩ-inĩ coka kaigua yekĩrwo atĩ nĩ gas jesi raiga nĩ gas igacoka igekĩrwo nguo ngũrũ na nĩ cia mũhĩrĩga wa Sara na kaigua cia gwĩkĩrwo njerũ nĩki ona kama mangĩkagĩra njerũ mekagĩra ngũrũ nĩki ngũrũ ĩna gutu ukona mwanake norete makayũ na maitho no kũhingũka mũthuri ukona maitho mahanire rendi twamuhoera mathayũ kũrĩa guothe njohi ici citarĩ njega irendio korwo no kũgĩa andũ a wendi mwega marute wĩra ũngĩ nĩguo marute wĩra ũngĩ mawĩra mekuo maingĩ mawĩra nĩ manene na Ngai nĩ akũheana wĩra ona he ciugo wĩra kuuga ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ njohi njega ĩtangĩtũma umbe makai nĩ kũrĩ o ĩtangĩtũma ũre maitho nayo rĩ ndĩngĩrugĩrwo na kũrĩa rũriĩ tigania itanyuaga rĩ we nĩ wangenire tondũ nĩ gacai na gacũrũ niĩ nyuaga gacai na karia no ũcio nĩ we na Ngai kajuici na thubu na no na riri ũcio wĩ naguo nĩ mwega korwo nĩ macebebu
Ũngĩahurũkire iyo. Jeshi yako haha igũrũ ri. Nĩ ũkoraga mũndũ na kamucuba we. No ũkoraga mucuba gaka nĩ kamucuba kega. Yes. No ũkora mwanake ũcio nĩ mũgũrũka mũrũngaru. Nĩ kũrũngara. Nena mũciĩ. Nena maũndũ make. One. Rĩu andũ maũndũ tamwe tũrenda. Mũndũ wĩna maũndũ make. Mũndũ ũngĩtwo baba kene. Nyamũ mũciĩ nĩ worire. Andũ ake hiũ mũrire kai tũgoka kũu na tuona Kameme TV. Yes. Na tukona Kameme FM na twako twi live na Dr. Bishop JJ ni agekinyia na aini mega tũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mary Lincoln agakorwo hamwe na ithuĩ. Ona muini twendete muno twitaga Ben Githae aini gĩtutu na badino yothe na Royce Mwangi ikorwo kuna na iretu wao nigetha maguthe rwimbo kugutha nigetha anake akuu makione kota kugĩa ũmwe kuga iretu ari mathakara muno moyo ũmwe kugĩa ũmwe kwĩyumĩria ũguo makioya ũmwe agĩthike hiũ mwĩrĩ na matigari gũgĩe matigari kana nĩ atĩa kabisa muhotani mwerekera wa kuonana na muhotani wa ithaa rĩu rĩngĩ tondũ nĩ ngũmwethete gwakwa kwĩna gathĩna ka mĩtambo na gũkũ haya ndũkĩnjikirie na haha akonifirm my brother nigetha tũkĩine tũine nyĩmbo igĩrĩ ithatũ tũingĩrie mũtumishi wa Mungu 91919155 ngagwĩkĩria ngiri 300 mũndũ ũmwe njoke ngũnengererie bonathi ya ciringi 2020 na rĩu thaa ici ndĩramenyithio reka icio 10 na kĩndũ kũrĩ na andũ ta 5 mena ngiri 20 thimũ-inĩ ona wegeria Royce Waithĩra ũcio nowe mũhotani witũ wa mbere wa ngiri 300 Royce Waithĩra yo we mwega Lucy nĩ kwega biũ we mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Gĩthũrai 45 o haha haha Nairobi nĩ harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno kuza business ngũtũmĩte kanyamũ na hau ngetereire Ngai ageke kũringana wendi wake waikia maita maigana ngũikĩti maita matatũ rĩu we computer itũ yatwĩra atĩrĩrĩ mũnyaka ũcio wageria rĩ nĩguo nĩ woka gwaku mũciĩ tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa ngiri 300 Ngai nĩ wega biũ nĩ ndakena matino ya Janet Ngai nĩandirikana na rĩu thaa ici ũkĩrora thimũ-inĩ yaku wĩna ngiri 150 nĩ ndĩraigua ka message kakĩgamba gũkũ icio ciraingĩra ũcoke ũrute tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo uma na ingĩ wĩkĩrĩrwo icio ngiri 150 okay ndaiga rathimo mũno thengiũ amen Asante sana gwa Kameme TV ithaa rĩu nĩ uma rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ bado mbeca ciho na ndamenyithio rĩu tuthiĩte gũthiĩ tageria mũnyaka nĩ tondũ ndakwĩra andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩa mbere o mũndũ ngiri 20 na so far andũ megũthiĩ ũguo 8 o mũndũ ngiri 20 nawe wĩ hau ũguo tageria ciringi 99 gwĩ pepi namba ya 919155 account nĩ K wĩke ciringi 99 tukina nyĩmbo ici igĩrĩ nĩ njũĩ tũkorwo twĩkinyia andũ 10 na kĩndũ we nawe ndũkahorerere hau ndũgakue ngoro giginyana aginyani megwatagĩra kĩa hinya gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro wĩihũrĩtwo nĩ roho mũtheru umbũre wĩra wa gatũrũme ngoro etegwĩtigĩra
Murathima kuria Nyandarua he mutumia witu tuhoyagira shosho witu mami witu tungimwita ati uyu tondu riu ni mundu uciarite njamba thiini wa bururi wa Kenya tuhunjagiria tugakena nyina wa Dr. Bishop Harrison Ng'ang'a. Thank you no njageithie mundu wito Sami Sami mutumia ucio ni amwendete muno anjiraga ndarameo irirumaga gwake akaigua kare marume ati gwake no ndarama ya Sami irirumaga hatire kindu gikiruma ko singi horaga pio singi horaga ndarama ikaruma wega oga nyongera ya mwana kiochia wito Sami nyongera thank you maito wito thank you na gutuciarira ndungata ya Ngai gwitwo Dr. Harrison Ng'ang'a tumiendete muno bishop ucio tukamutia anoka haha agaturathima na nĩnjũĩ no egũka ica ikuhĩ. Wow, thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩ ithaa rĩrĩ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ndĩrakwĩra tũrenda gũthiĩ o kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Karatina nĩgetha tũigue Pastor Ben nake atũrehera kĩ kana mũtumishi wa Mungu wĩtagwo Pastor Ben tũrĩa gũthiĩ kũu kesha gũkeyumĩria jeshi ya nduthi ĩgĩũka na njĩra nene mũno andũ a Karatina othe ahũri biashara magĩũka makĩihũra na kwari Januari. Eke ngwire yari mweri wa kagira mweri wa kagira
Twari kwa February. Wairi. Yes. Ndirakwira atiriri. Kulifurika. Na twahoire itura riu mbura no kuwa yoire. Yoimagaririe ithuĩ. Yoimagaririe ithuĩ koguo uguo karatina. Njigua yambĩrĩirie kũu. Hĩndĩ ĩyo. Yambire kura ũtukũ ũcio. Kũu twarĩ kesha. Kinya andũ angĩ maikarĩte harĩa kathaku-inĩ mehithĩte rĩ. Moimbũthũrirwo nĩ mbura. Kĩgoco kĩrĩa twagũthire mũciĩ ũcio. Na ihoya rĩrĩa twahoire kũu. Na kĩhunjio kĩrĩa kĩarekereirio nĩ ndungata ĩno. Hallelujah. Kĩarĩ mwaki. Riu umuthi ndakiri hamwe na ithuĩ nigetha ithaa rĩrĩa mĩaraho ũigue nĩkĩ egũkwĩra rũciũ Monday wikare we mũrathime o torauga Pastor Beth nake atũrathima nake mũhĩrĩga wa Ibrahimu ndagĩũke agĩtũrathime no nĩ wega gũkwĩra teng'era thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rũretwo ihinda rĩega rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwa Martin wa Janet nĩyo rĩ test mũno na ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra rũgambi rũu nĩ ministry nora ikia mbere nĩ ministry nora support tarĩu tũraimagara tũthi kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ kũhũrana na pombe ĩrĩa harari rĩu we ũngĩkĩra rũgambi rũu ũtũikĩtie mbere mũno nĩ tondũ gaciringi kau kamwe gegũtuĩka maũndũ mega mũno tondũ tũkanyua tũmaĩ na ti ĩrĩa harari ĩrĩa njũru ĩrĩa njũru haramu waiga harari ndamaka we tutirahũra na ĩrĩa haramu turahũra na ĩrĩa haramu ĩrĩa njũru biũ ĩrĩa ĩrauna andũ ĩrĩa macebebu ĩrĩa ĩranyita andũ mũmero na ĩkanyita mata ma andũ acio rĩu njohi icio tũgathiĩ gũcinyitĩra kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ tũnyite mata ma njohi ĩyo twĩkĩre ngingo tũmaite na tũmekĩre harĩa kobokobo-inĩ tũmarangĩrĩrie tondũ wa Mwathani rĩu nĩ wega gwĩkĩra rũgambi rũrũ rũretwo ihinda rĩega nĩgetha ũkorwo ũgĩtũ support ũkũhihinya *811*335# ũhihinye thimũ yaku *811*335# tũcokererie na ndungata ya Ngai ithaa rĩrĩ mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩakuĩta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335# oya thimũ yaku hihinya *811*335# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku Haya, thank you. Na my brother kuu kĩhiũ mwĩrĩ ndona nĩandũmĩra message njĩra tũmweteire mũno gũkũ tagwo Samueli. Na Samueli nĩ ũmwe wa arĩa tũrera athiĩ akĩaragĩria anake acio. Nĩehereire. Samueli. Tũkamenya hĩndĩ ĩyo mweri 28. Nĩ my brother aranjĩra mahurũkĩte hau mũciĩ tũgĩthikĩrĩria. Ũmũthĩ ti ngano mararĩa. Ĩndĩ wengĩ marĩaga ngano. Rĩu ũmũthĩ ndikĩũĩ ũru no gũkĩnyua ĩyo. Nyua karĩa kega. No nyue karia na tũmaĩ. Ona gacũrũ tiko. Kana gacũrũ my brother. Asante sana. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩega na ndakwĩra ithaa rĩrĩ rĩrĩ na andũ makĩria ndiga tũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra andũ 20 na rĩu tũtigĩte ndagĩka 100 na nĩgetha twehere ithaa-inĩ rĩrĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno mekĩrĩirwo 20 ona ndagĩka icio citigarĩte ndũkĩgeria mũnyaka na ngĩrĩkĩra mũico-inĩ nengererie mũndũ ũmwe 300. Baby number nĩyo thĩinĩ wa screen yaku ya 919155 919155 account nĩ K ũtũme na 9 maita maingĩ nĩgetha ndungata ĩno ya Ngai yaku kũrĩa Karatina ĩgĩtũhe ũhoro ĩkiuga ĩrekererie harĩa nehoe no mũhotani ngwethana nake wa ciringi 300 na ndagĩka icio agĩthiĩ na mbere na kũhunjia no ũgeragie mũnyaka ũcio tondũ tũgũikĩria andũ arĩa othe ngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ o mũndũ 2020 Wakameme TV mũthĩgi wa rũrĩa me kũrĩa Facebook karibuni sana kũrĩa YouTube Ngai arĩ mũrathima ona gũkũ Kameme TV nĩkuo kwĩna andũ aingĩ mũno mamirioni maratũrora kwĩ namba ya 2182 arĩa maratũrora kuma nja ona ya bũrũri ona maratũrora kaunti ciothe cigagwo atĩrĩrĩ ona kũrĩa Embu na Meru Ngai arĩ mũrathima Kĩrĩnyaga
Message ni nyingi muno. Ona Odhaya. Thank you. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you sana. Karatina mwatokeria ki. Karatina no thumbi na ruhuho. Na mbura nyingi ya kirathimo. Amen. Tondu ni watigire waratha kundu kuu. No gikiuga ati ni uretikia Ngai. Amen. Ati thutha wa kesha iyo twahaririirie kundu kuu. Ngai ni akurathima bururi wa Kenya na mbura na toguo wiki atuhe mbura ya kimera. Amen. Ndoka gukurahira kiama ngwira mbura ni urite migunda ni merete indo na gugakorwo gwi kwega andu o ndumwe na mahiu mena gitumi gia kugoca Ngai na koguo tugagigoca Ngai ni tondu wa uhoro ucio. Nderiria andu kesho ti ya kawaida ni uhoro wa nao na ngwiciria ni metikirie onawe expenses ira ciothe wahuthirire wahuthikire thogora ucio niguo ni tondu waguo kuhana thaa ici ni uhoro wa ma kwina green mahiu ni mahonu bururi ni mwega Ngai arokurathima nawe na nijue kanitha ni mwega kanitha wa kwa BNA kuria Karatina ni mwega Ngai ni athiete aturirikanite na agathi agituheaga miaramano kuria riu wokorire twambite hama kuja twi mutaratara-ini wa gukwaramia nigetha ugiuka kesha ya keri na tutiraikara muno tutingitara mieri mingi ugiuka riu andu othe ara mari hema-ini tukamaiga kuu thiini ni tondu Ngai ni akuheana indo iria abatarania cia gutuma wira ucio kinyanire riu ndakena muno ni tondu wa guka Bwana Martin na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe mweke ungi wa kurugama kigongona-ini giki gia Kameme TV na thiini wa program ino ukoragwo ugitongoria no wega ni tondu wa kuhe mweke ungi Ngai wa muoyo arokurathima ngiuma Karatina ndoka na ngeithi nyingi cia tungatiri a BNA athuri a BNA atumia kuu anake na iritu na andu aria othe makumenyaga nginya arata itu ati ni turoka guku manjira ngugeithie hamwe na timu yaku na muri a kirathimo. Amen. Igira kiugo-ini riu ni kwenda kwaria kiugo kia Ngai na ni njui Ngai witu ni aguturathima na ndirenda kwaria kiugo kiraria uhoro wa kwihoka Ngai ni kuri hindi Ngai akinyaga agakuririkania gitumi kiria gitumaga tumwihoke tondu kwi hindi mundu ageragira maundu-ini maritu magatuma one Ngai tatari hamwe nake magatuma uriganirwo Ngai twamwihoka ni arugamaga na ithue na nikio giatuma njuke nigetha heane uhoro ucio kuririkanie ati Ngai ni aririkanagia andu ake gitumi gia kumwihoka ritwa ria Ngai rirogoco. Amen. Ni kwenda guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Ayubu 39 verse number 1 na kinyie verse number 4 Job 39 muhari wa mbere nginya muhari wa 4 na ni guthoma kiugo kia Ngai. Weri mburi cia werũ-inĩ rĩ iria itũraga mahiga-inĩ rĩ niwe umenyaga iciarĩro rĩacio thwariga niwe ũrũmbũyagia rĩrĩa mĩgoma yacio ĩkuohoka we niwe ũtuaga mĩeri ĩrĩa irĩhingagia kana ũkamenya rĩrĩa igaciara ciĩthunanagĩra igaciara tũri twacio ikeyaũra ruo ciũri icio ciacio nĩ ciĩgarĩraga ciareraga o kuu rũriĩ-inĩ gũtheri ikaya gũgathiĩ na iticokerere. Ngai arathime kiugo gĩake. Maandĩko maya ndĩrenda kwaria ũhoro wamo marĩ matukũ-inĩ ma ndungata ya Ngai yetagwo Ayubu na maandĩko ma Ngai moigaga Ayubu atwaranĩte na Ngai o nginya handũ agĩkinya gĩkĩro gĩa atĩ ndarabatara kũruta wĩira wake mwene tondu Ngai nĩ akinyĩte handũ ha kũrutagĩra Ayubu ũira nĩ tondu kwĩ mahinda Shaitani oimagarire hamwe na ariũ a Ngai na kinya mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai kia ũnene akĩũrio nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo kũriũkaga thĩ nĩ wona ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu na warekia kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩhokeku agakĩra ndungata ĩyo ĩgwĩtwo Ayubu no ona kũhana ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai gũkĩheanwo rũtha nĩgetha agere thĩinĩ wa ruo na agere thĩinĩ wa mbara agere thĩinĩ wa mĩnyamaro na mathĩna marĩa mothe moimire mũtũrĩre wa Ayubu thutha gũtirĩ ona ũmwe tũtaririkanaga ũhoro waguo.
ciana ciake igethira, andũ mahiũ make magethira, ũtonga wake ũgethira, na kĩndũ gĩothe gĩetanagio na Ayubu gĩgĩthira, agĩtigĩrwo o mũtumia wake. Nake mũtumia wake agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, Martini, nĩkĩ kĩũraga mũndũ ũyũ na ihenya? Wona twamũhe ndawa agatuĩka akuire nĩ tondũ wa kwĩgera ngero, twamwĩra eite ũgatuĩka akuire nĩ kwĩita. Kaita akĩmũhe gacĩra kangĩ karĩa agĩrĩire kũgera, Ngai amũrage kahora. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Akĩmwĩra ũkĩruma Ngai, we ndũkĩrara, tondũ Ngai ũyũ nĩoĩ kwĩrũĩrĩra. Umanie no mũrume nĩgetha akũrage kahora. Ndũgatuĩrwo cira wa kwĩita na ndũgatuĩrwo cira wa gwĩka Ngai ũũru. Mũndũ wa Ngai akĩra mũtumia wake, ndokire thĩ ĩno ndĩ njaga na ngacokora ũguo. Koguo hĩndĩ ĩno Ayubu arathĩnĩka, Ngai akĩambia kũmũririkania ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ngai akĩambia kũmũririkania meciria marĩa aramwĩciria namo nĩ meciria mega na ma thayũ. Ngai akĩambia kũũmĩrĩria ngoro ya ndungata yake Ayubu. No Ayubu rĩ, akĩona ndeto ĩno ta ĩtarĩ ya ma. Niho rĩu Ngai okire akĩmwĩra, wĩhotore ta mũndũrũme ki, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũkwenda twaranĩrie. Rĩu Ngai akĩambia kũmũria ciũria, ũkĩrutia 38 no ciũria ciambirie, na thĩinĩ wa 39 Ngai akĩmwĩra rĩu episode ĩno kana gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kwenda tumagare nawe Ayubu, tũthiĩ werũ-inĩ kũrĩa gũikaraga mbũri cia werũ, tondũ kũu nĩ ngũkũhera ũhoro na kwĩna kĩũria kwenda gũkũria kĩa mbũri cia werũ. Ngai akĩnyitithania thia, akinyitithania ingĩ twĩtaga thiruai, tũthuni tũrĩa tũnini ciothe agĩcinyitithania. Akĩra Ayubu rĩu kwenda wĩke atĩrĩrĩ, nĩ kwenda kũratũrania kĩũria, nyamũ ici tondũ nĩ iciaraga rĩ, ona irĩ gũndũ gũkũ werũ-inĩ rĩ, nyamũ ici tondũ nĩ itithiraga rĩ, na nĩ ciongererekaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ mbũri yaku kana ng'ombe rĩrĩa ĩrenda kuohoka, kũrĩ ona andũ matĩrire kanitha ũmũthĩ, tondũ ng'ombe ciao igũciaraga ũmũthĩ matinathiĩ nĩgetha maciteithĩrĩrie, tondũ ihinda rĩacio rĩa kuohoka nĩ rĩakinya. Rĩu Ngai akĩra Ayubu atĩrĩrĩ, nĩ mũikaragia mahiũ manyu, nĩ mũikaragia ng'ombe cianyu, nĩ mũikaragia ndigiri cianyu, nĩ mũikaragia mbũri cianyu, no atĩrĩrĩ Ayubu, thwariga cia werũ rĩ, no cikaragia hĩndĩ ĩrĩa ciakinya mahinda macio ma kuohoka. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kwenda gũkwĩra. Akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo gwati-inĩ nĩ thwariga ya werũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo gwati-inĩ nĩ thwariga ya werũ hĩndĩ ĩrĩa ĩna ihu. Na akorwo ũndũ wa gatatũ, akorwo gwĩ kĩndũ gĩkoragwo gwati-inĩ nĩ thwariga ya werũ rĩrĩa ĩraciara. Nĩ kwenda tũingĩre nawe mũtitũ, we ũrathikĩrĩria mũtitũ, turanie kĩũria atĩrĩrĩ, thwariga ĩno nĩ hĩndĩ yakinya kũciara mwana. Mũrũthi wĩ kũrĩa ũtũraga ũmĩethaga nĩona kahinda kega rĩu ga kũnina nyamũ ĩno. Ngarĩ tũraga yethaga thia na ndĩrĩ yamenyita, no tondũ nĩrakinyire kwenda gũciara, nĩkinyĩte matukũ marĩa ĩtarĩ hinya wa kũra, marĩa ĩtarĩ hinya wa gwĩthara, yumĩre ũgwati-inĩ. No Ngai akĩra Ayubu atĩ niĩ ndĩ Jehova, nĩ niĩ nũgamaga na thwariga cia werũ ciakinyĩrĩra kuohoka. Hĩndĩ ĩyo itarĩ mũndũ ũngĩciatũra, hĩndĩ ĩyo igokoragwo gwati-inĩ, hĩndĩ ĩyo ruo rũcirũmĩte, hĩndĩ ĩyo arĩa macicaragia macirigicĩirie. Niĩ ndĩ Ngai njũkaga ngarũgama ngatũma ĩyohore, ciũri ciacio ngaciĩkĩra hinya, ikahota kũra ikoima ũgwati-inĩ. Ndũkangũririkanie gĩtũmi gĩa kwĩhoka Ngai. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhana o ta thwariga ya werũ. Nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo magĩgũthingata, nĩ kũrĩ mothamaki makoretwo makĩrũa nawe, na arĩa rĩu ũkinyĩte rĩ, we ndũrĩ gwa kũũrĩra, ona hinya waku nĩ ũkinyĩte mũico, ona ũhoti waku nĩ ũkinyĩte mũthia. Thwariga ya werũ yakinya gũciara, hinya wa kũũra ndĩkoragwo rĩngĩ. Ona ũgĩkinyĩte handũ ũkaigua na rĩu hinya wa gũthiĩ handũ hangĩ ndĩrĩ.
hinya wa kwa mahoya matini ni uthirite hinya wa gwitikia Ngai riu no wathira hindi no ni riria thwari geraciara hindi no nirio hinya wa mundu okinyaga muico no ni atiriri eciaragira uruine ono korotho ni imerigiceirie na koguo ndoka gukwira atiriri ono kororo na totagutobora thiini wa situation ire we thiini wayo ni kuri na Ngai matwine wa kurugama nawe na thiini wa situation iyo no gutobora Ngai wa thwariga ya weru arotwika Ngai waku Ngai ucio miteithagia yakinya kuohoka arotwika Ngai waku Ngai ucio tumaga ruciaro rwayo rutikagwe moko-ini mathu arogitira kirathimo giaku arogitira family yaku arogitira biashara yaku arogitira muthuri ucio arogitira mwanake ucio arogitira muiretu ucio tondu riu ni njui ringi haria mundu hagirio he mutumia uroria riu muiretu wakwa ni hindi riu ararikirie thukuru na riu haria eriri ni hindi anake maramwetha riu magianete nake biu akurigiriria atia ndoka gukwira atiriri kwi Ngai ukaga gatagati-ini ka ruho na gatagati-ini ga thina hindi iyo ingatetwo ni thu hindi iyo ibangite gukunina hindi iyo ibangite gukunyarira Ngai witu ni ukaga riu kwi maundu ngwenda uthikiriria haha njira o yothe ya kuma uruini ri Ngai ni kuri njira akoragwo aheanite njira ya mbere ya kuma uruini ni gwitikira kumatha Ngai na kuhoya Ngai warekia kumumatha umumathe ringi warekia kumucaria umucarie ringi warekia kumwihoka umwihoke ringi iyo ni njira ya mbere njira ya keri ni kumenya gwitetera na indo ciaku mbere ya Ngai mbere-ini ya uthamaki wa Ngai kumenya hitho ya kurutira Jehova magongona matini tareke ngwire undu ngoretwo Ngai akinjereria matuko-ini maya twire ni uramenya riu ti riria kwari gwa tene twahitagwo tu nothu ciana kuria nja ya kigongona riu kwina thina tondu riri riu kuria kanitha-ini kuria andu maiganona tutonaga kanitha tutionaga ndagitari tondu tene matietikitie ndeto cia Ngai tutionaga andu aria matumaga mathanduku ma cimba maria andu mathikagwo namo tutiamonaga kanitha-ini ona tutionaga andu aria marutaga wira mocarĩ tutiamonaga kundu kuria riu tondu Ngai ni wa principle na principle imwe ya Ngai ni ati ungikaruta gicunji giaku na mugothi waku na igongona riaku Ngai ni agakuhotanira kuri thu ciaku riu tathikiriria wega riu matini ri kanitha ni gwagiuka mundu ni ndagitari oka na gicunji giake arugama haria anjira mundu wa Ngai mbegu ino ri riu ndirenda wampararie Ngai aririkane wira wa moko makwa na ndagitari uyu ri ti wa ng'ombe ti wa mahiu ni wa andu nioka akwambararia kigongona riu no urahitwo ni mahoya ma ndagitari githe tiwe nani ni tondu ni ithuĩ tũrĩcokie mahoya make ndarĩkia kũmũhoera rĩ mũndũ wa kerĩ ngoiga nĩoke hagoka mũndũ wa mocarĩ akoiga ndutaga wĩra harĩa hanai na rĩu wĩra nĩ mũhĩtanu mũno mũndũ wa Ngai reke ngwĩre kĩrĩkanĩro gĩtirĩ mũndũ kĩigĩte kando mwena-inĩ wĩgiĩ kũruta indo ciake watwara principle ya Ngai ũrĩa ũrahurutaga nĩ arathimagwo rĩu wegoka harĩa urahitwo ni ndagitari hena mundu ungi mu biashara wa hash aruta ya ngari yake ni agukua services cia mathiko riu wa Mose tamboreke hau tana bathi kwa hash riu mundu wa Mose nake nioka akwira mundu wa Ngai guthukite mawira riu thiko ici methi muno mundu uria ukamwira ya moko na iguru Ngai uria tutungataga oigaga tungikaruta indo citu ni agatuhingurira mirango na ndirisha cia matwiro amukira kirathimo ndungata amukira thie na thayo weterere Ngai riu kwenda gukwira atiri no urahitwo niĩ nawe tũrahĩtwo mũndũ wa Ngai ũngĩaga kĩndũ gĩa gũgũtetera rĩrĩa magongona maya marutwo thĩinĩ wa kanitha wereke ngwĩre gwaku gũtigathira mũrimũ ũngĩaga igongona rĩa gũgũtetera ona nĩ ũkũneanwo moko-inĩ
Mamodo Shiwahas. My God. You are you become the next customer. Agĩũkire. Rĩu nĩ tondũ nĩ okire. Nĩkĩ tũrahĩtwo ta twariga hĩndĩ ĩrĩa ende na ihu na tweteirwo pare ciothe. Rĩu hitho nĩkĩ? Hitho nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Nĩkĩ kĩrakwarĩrĩria? Ayũmbũragĩrĩrio nĩ ũthingu. We nĩ ndwĩngĩ kwarĩrĩria. Nĩ kũgĩe na kĩndũ kĩngĩkwarĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Reke kũgĩe na kĩndũ kĩngĩarĩrĩria ciana ciaku ũthamaki-inĩ wa Ngai. Reke kũgĩe na kĩndũ kĩngĩarĩrĩria ciana ciaku. Ta rĩu nĩ tũrathiĩ kũrĩa kĩiyũ mwĩrĩ tondũ ndigagĩtigwo na thutha. Mweri 28. Mweri 28. Mweri wetano. Wetano. Tũthiĩ tũkahũrana na njohi. Na nĩngwenda Martin andũ mataũkwo atĩrĩ. Rĩu to njohi cia ibango. Njohi yothe ĩtarĩ na mũbango. Njohi ĩtarĩ na mũbango. Tondũ no ũkĩnyue ya ibango ya ciringi 20. Na niĩ ngoro ndĩ na ũhoti wa kũgũra Jack and Daniels ya ngiri 8. No ndĩmĩrokeire 11 o ta mũndũ wa njohi ya 20. Niĩ nake rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũreruta. Ũguo bũrũri ũyũ ti njohi ya ibango, nĩ njohi ĩtarĩ na mũbango ĩrabatara kũninwo. Tondũ tũngĩeheria ĩtarĩ na mũbango makanyue thaa iria tondũ kũrĩ ati ono ngimeka atia matingĩtiga no nginya mamenywe arokinya mamenywe nĩ kũgĩa mũtaratara nĩgetha bũrũri witũ ũkĩgacĩre. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene kwenda gũkwĩra tondũ muoyo waku nĩ ũrahĩtwo rĩ we ũrĩire kũ nĩkĩ ũtuĩte mwĩhoko waku amwe rĩrĩa mahĩtwo mũno rĩ mathiaga kũrĩaga na aragũri no nĩ ndoka gũkwĩra harĩ ũtangĩkinyĩrĩka no guoko-inĩ kwa Jehova ũcio ũtũmaga thwariga cia werũ ciĩohore gatagatĩ-inĩ ga thũ atĩ ciũri ciacio ciũkĩraga ikegariĩra na cioimagara iticokaga rĩngĩ. Kwĩ mahoya gwatĩrĩrĩ Martin ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Macio mahoyagwo nĩ thia nĩ thwariga nĩ mũrũthi na ngarĩ na hitiu nĩcio ihoya mahoya macio. Hĩndĩ ĩrĩa ĩingatĩte mũrũthi thia-rĩ ĩkoragwo na ihoya rĩrĩ Mwathani ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana nayo thiero igatĩrĩrĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia rĩ ũtũhonokagia ũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku. Hĩndĩ ĩyo thiera hoya atĩ ũtũhonokie magerio-inĩ. Mũrũthi naguo ũroiga atĩrĩrĩ ũtũhe irio ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Mũtungatĩri na ũhoro ndiũ kana nĩ Friday ũgĩũka kesho no nginya nĩgetha continue na ũhoro ũyũ Friday no nginya njũke ũtũhe irio cia gũtũigana nĩguo mahoya ma andũ amwe. My God no werĩ we nĩ we irio. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio aroiga ũtũhe irio cia gũtũigana we nĩ we irio cia mũndũ ũcio. Mwathani tũiguĩre tha no tũhonokie ũru. Ũtangĩambararia mahoya na ndũgatũtware ũru-inĩ. Igongona rĩrĩ ndaruta Martin bamĩrĩ yakwa ndĩgatwarwo ũru-inĩ. Igongona rĩrĩ ndarutĩra ciana ciakwa itigatwarwo ũru-inĩ. Mũndũ ũrĩa wendagia ndawa cia kũrebia rĩrĩa arahoya Mwathani na ũtũhe irio cia gũtũigana rĩ ũreciria nĩ arenda nĩ atangĩatete ahoya andũ marware ũrĩa ũrandia cia kũrebia arenda ciana citũ ituĩke ciũgũ moke manyue mahoya make macokio. Mũtumia ici nĩ ũgũka na tondũ mathaa nĩ mathira rĩ nĩ ũkũnjohera Sunday maithaa makoragwo me manini nawe nĩ warekereria kiugo kĩega kĩnini na andũ arĩa maikara makũmicĩte ta mahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 30 36 59. Cokera 0721 30 36 59. Rĩu kanitha to harĩa kanitha witũ wĩ harĩa Karatina hau opposite thoko ya Mama Ruse. Ũkĩingĩra petrol station-inĩ ya Toto na Mogas opposite hau wambate na gacira kau 100 meters wĩ kanitha-inĩ wa BNA. Kene ũgũtũrĩkĩria na second ya ihoya taikĩrio mũhotani wa 300 na haha nĩgetha confirm nĩgetha tũkorwo tũkiumĩra. Mwerekera wakwa kana my director akorwo kwĩna mũhotani wa 300 wa ithaa rĩrĩ rĩa mũico chikiria na haha nĩgetha ndĩmũtangathe tũinũke tukonane mũthenya wa Friday 919155. Mũhotani witũ aretwo Michael Wanyoike ucio nĩ mũhotani to wa 300 era-inĩ hihi ũjikiria na haha. Hello
Kameme. Hello. Kwana atia? Ni mwega muno. We mwena uriku? Hello. We mwena uriku? Ndi mwena wa Moro. Aya Moro. Eyo kuna Nakuru County. Nakuru County. Hari undu weka tafari no tukirikia omothe Sunday. Mothe geretie bahatie. Wageria maita maigana? Geretie maita matatu ndugu yaku. Matatu no wageria biu. We riu nwe muhotani witu wa 300. Omothe nda inokie irio kimanjika. Icio ni ciaku na ndakunengera na ngoro theru. Oi mwathani agotwo na rathimo muno Martin. Urotherema. Na nyumu urotherema thekio. Asante sana. Thank you. Haya, on behalf ya timu yakwa kule iguru, thank you. Badi yothe itokoretwe ni Lois Mwangi, Tito wa Bethi, Sami the teacher on Abroabis. Thank you. Second day mlihoya. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Werire Ayubu ati niwe uteithagia thwariga cia weru hindi ria ikuohoko. Ndaguthaitha ikiro-ini ria ciothe andu akume thiini wacio witikire kumaririkana. Na uguo wanacie uhotani nyamu cia githaka oro na ithuĩ Ngai turwirire. Thiini wa ritwa ria Ngai ria Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na nitwetikia. Amen. Amen. Kwa heri ya kuonana. Twende. Amen. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nikere ungu kararia Mahoya male makiambelelia Nigedharelia ngugu dhaira Kai wakwa ukanjigua Demogore Na dhakame ya Jesu Ukavati Nane narata Koromani moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo
huyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mwathani agocwo. Nindiretikia ati we murathime na Ngai ni agwikite wega, Ngai ni akumenyereire na Ngai ni akuhithite. Maritwa makwa ni Apostle Teresia wa Irimu wa Njenga, Apostle Teresia wa Irimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio, na kanitha ni Synagogue of Hope Church. Ritwa ria kanitha ni Synagogue of Hope Church. Twi haria Kasarani hadio stage ya Seasons hadio, hau niho turi na kanitha wetagwo Synagogue of Hope Church. Tenda kuya ithenya riri ngukaribishe ibada cito cia o kiumia nguririkanie muthenya wa Jumatano niguo muthenya uria ngoragwo na one on one. Ungienda kunyona, ungienda kwaraniria nanie, ungikorwo wina ibataro riaku, muthenya uria ungicemania nanie ni muthenya wa Wednesday one on one. Ucio niguo muthenya uria tungionana, na niguo muthenya tungihoya hamwe, na niguo muthenya uria unginjira mabataro maku mothe every Wednesday. No ucio noguo muthenya uria wa deliverance. No ukorwo wi hau, you feel I need deliverance, o muthenya wa Jumatano niguo tukoragwo na deliverance.